Aikari a ndĩri-inĩ Gaicanjirũ kaunti-inĩ ya Murang'a marakaya kunyamario nĩ mbatoni ya nyanake 6 iria marauga imagithĩtie thayũ ũtukũ na mũthenya. Marakaya kuhaguka kwa ugitĩri matũra-inĩ maya kuona kũhũrwo mbara na gũthecwo na tũhiũ nĩ imwe cia menyamarĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio, gũkĩrĩkana nyanake ici ikoragwo ciĩthaĩte na mabanga. Andũ acio nĩo merĩga gũtheca kahiũ magĩtheca haha na hingũra manjagire mũthenya ũyũ ũngĩ magĩkora mũtumia wakwa makĩmũhũra kũrĩa Gaicanjirũ ndĩ na medical report ya mũtumia na kũrĩa Gaicanjirũ mbi-inĩ yandĩkĩtwo niĩ na mũtumia wakwa nĩ twahũrwo no andũ acio mena mĩtugo ĩyo. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũndũrũme wa mĩaka 28 akĩrĩkana ahithũkĩirwo gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na akĩhũrwo, andũ a nyũmba magĩtarĩria nĩ ageretie gwĩthara no nyanake icio ikĩmũkinyĩra na mũico aracokire gũkua akĩamũkĩra ũrigiti. Maugĩte ici nĩ iregete mĩtheko na ikoretwo ikĩario na mĩhehu, makiuga ceceni ya borithi gũkoretwo gũkĩandĩkithio ndũmĩrĩri mahinda kwa mahinda no gũtirĩ makinya ma kĩwatho makoretwo magĩtacũkĩrio gĩkundi gĩkĩ. Ahũragĩrwo rũĩ makiuga atĩ tondũ nĩ mathecire mũthuri wakwa rĩu nĩ matigarĩtie. Kinya rĩkoywo rĩ kana tũgweterera tũkoragwo ithuothe nĩgetha tũgĩe na thirikari ĩrĩa tũheaga ũgitĩri. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Aikari morotete honge cia ũgitĩri mwena ũyũ makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na njĩra nene, magĩtarĩria gĩkĩ tikĩo gĩkundi kĩa mbere kũnyamaria mũingĩ ũyũ, amu no kwarĩ na kĩngĩ kĩetaga Caitani kĩrĩa kĩrekũĩrwo arĩkĩo kĩrurumũkĩte na rĩtwa rĩerũ. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twaregana ngo matigũcenjia na thirikari ĩtũcenjerie na ĩrũgame na ithuĩ itũra rĩrĩ. Ũma ũguo kũrerwo maũndũ nĩ megwĩkĩka na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra itũra ritũ tondũ tũtikũrekwo na ithuĩ rĩa nangĩke. Acio marekire gĩko kĩu makinyũkĩrie ikinya nĩ tondũ ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ mũno. Bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio ĩrahoya kĩhoto kĩa mwana wao kĩrũmĩrĩrwo, makiuga ndarĩ mũndũ arahĩtĩirie na ũguo ndarabatie gũtũngio gĩkuũ kĩa mũthemba ũcio. Rĩrĩ nao aikari marahoya kũgacĩrithĩrio ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.